kunira kanua ki kunira kanua ithegi no rumane no waria uria wothe ungienda kwaria ona no ugira wantamu guku kanitha-ini mwathani Jesu agocwo iro cio muriganitie unira kanua ithegi. Bwana Yesu asifiwe. Endurance lazima ukubali kuvumilia under discipline nigetha discipline itonye wega ri no nginya umiririe rimwe kurumwo rimwe kumenwo rimwe guteanio mwathani Jesu agocwo no twina Ngai turi makiria matoria. Bwana Yesu asifiwe. No nginya tugie na kumiriria no nginya tugie na gukiririria no nginya tugie na kurirwo guku Nyandaro gwitu ni kuraga ona ngiura tha ici ndingiuma haha. I must endure for me to deliver the message. Praise the Lord. Tell your neighbor you must endure. Praise the Lord. Udungi thiini wa discipline ni kindu gitagwo obedience. Twatho taru kuri andu gwathaga haria rucini na mathika twerwo umai haha ukoi iro cio muriganitio koima taru kuri andu ndera roraina guku na ni marora ni tondu ni meka atia ni maombe iyo itagwo keeping the discipline. Praise the Lord. Na ningi ni wega guthikiriria. Listen to the trainer. We all belong to God. Whatever status we are in, whatever the names that we have, we all belongs to God. Ithuothe turi a Ngai ni tubatie guthikiriria Ngai we mwene ri aroiga atia. Mwathani Jesu agocwo ni tondu ni tukoragwo na miario miingi ni tukona maundu maitu mari ithuĩ twikiriire no Ngai we mwene ri aroiga atia. Tell your neighbor, listen to the trainer. Ciana citu iria ciuma haha cia taekwondo ri they can only act upon listening to the commander or their trainer. No wonder they are able to do wonders. Korwo matire maturi korwo matire buguiro ri magithie kundu ona ni mangiona andu akumarihira kafea ni mangiuma bururi uyu mathie handu hangi lakini kwa sababu ya ku keep the discipline by listening to the trainer here they are today and they are almost jetting out of the country. Tell your neighbor they are almost jetting out of the country. Odoshoge kwa watu ambao tuko safari. Remember tumesema ya kwamba maisha ni safari. Diposa uweze kufika mahali unaenda, fix your eyes unto Jesus. Roreria maitho maku kuri Jesu. You be distracted to look around. Ona nitoko igwa ginya Jesu age amithembegi. Ona kundu arari na kuona guku Western wetagwo Jesu wako. Ni watongareri. Tongareni. Si hata huko kulikuwa na Yesu. Tutasikiza sauti zingine zitatuambia dunia itaisha kesho. Na zikapewa date na bado tuko. Kwa sababu macho yetu na masikio yetu hatujaelekeza kwa Mungu. The Bible reminds us in that Hebrew chapter 12 and verse 2 that we should fix our eyes to Jesus. Ithuothe ginya atongoria itu aria tura ae ite na aria turi thiini wa utongoria reke iturorie maitho maitu kuri Mwathani. Ona tweka maria mothe tugwika ona tuiga maria mothe tukuiga reke iturorie maitho maitu na kuri Mwathani. Reke ituthikirie mugambo wa Ngai toni uri tutaraga. Even a time like this wakati nimesikiza viongozi wetu wakisema we are trying to zero in toward a single person mwenye atasimama. Listen to the voice of God. Praise the Lord. Roria imaitho manyu naku na kuri Mwathani na eventually no mukagia na kumenya ati Ngai ni aiguaga. Praise the Lord. Wakati tumefix macho yetu kwa Bwana, lengo letu ni goal yetu. Twendaga ku achieve ki. Niki tucaragia thiini wa thamaki uyu. Mucii gwaku ri niki ucaragia tondu amwe tutiroreretie maitho maitu kuri Mwathani. Na niki ukoraga mutumia ari mucii ni oigaga ici mbue ndikenjerwo kuu. Digete na hindi one nacio. Lakini nilijua kwamba wamama wanakuanga genuine. Makome me genuine fiu makiuga mbue ndikenjerwo kuu tondu na matikienjagwo mitwe. Nikiona makiuga ndikenjerwo kuo no ari okuo nena cio ni tondu na ndakienjaga. Mwathani Jesu agocwo. No ngiroria maitho maku kuri Mwathani ukwenjerwo mbue kuu na Jesu okiore kundu kuriku ni tondu kundu kuu ni kuri iro cio muriganitie ni kuri Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiangalie kando, tusiangalie nyuma, tuangalie ama tu focus ahead mahali ambapo finishing line iko. Even wakimbiaji ambao ninapeana mfano na wao, mutengeri agiambia kurora uria matengeranitie nake
kana je gũikia maitho make miena ni focus yateaga na akajia gutegana na aria maratengerania nao, lakini akifocus macho yake mbele towards the finishing line. Mind not what other people are saying, mind not what other un-Christians are saying. Focus, fix your eyes unto Jesus, and finally utakuwa na jambo. Kusema ndetereire mwathani na ni anyonekanire. Mwathani Jesu agocwo. Ona Daudi ni akine handu akiuga gweterera ndetereire mwathani ogiririirie. Ira ucio muriganitie eterera o wetereire ukiririirie. Mwathani Jesu agocwo. Nake mwathani ni akire rwimbo rweru kuri Daudi. Similarly, kwa ambao wanangoja Bwana ni agekira rwimbo rweru thiini wake. Thiini wanyu. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni aim to the finish line, na nimeiguza hapo. Renga katika mahali pako pa kumalizia. You started as a Christian, you must finish as a Christian. Mwathani Jesu agocwo. Wengine wetu tulianza kwa roho, leo tuli mwili-ini. Nitwakinyire handu tukirigwo. Mungu anataka wale watu ambao wata keep the focus. They started well, they finish well. Acio mambire na kuhumbo karia ka mbere, magitikira kuhumbo blouse na skirt, magitikira kuhumbo thogithi na iratu, nginya magigakinya kuhumbo tai. Not aria mekwambĩrĩria rugendo mambe macoke na thutha, aria mekwirwo ni tuthie na maremwo ni guthie. Mwathani arenda andu acio mekwambĩrĩria na marĩkĩrĩrie wega. Andu acio mangiuga ta Paulo atiriri, I have fought a good fight, I have finished the race, I have kept the faith. Mwathani Jesu agocwo. We have to fight a good fight. Na tibara ya mahiga, na tibara ya guikaniria miario. Turario horo wa bara ya wetekio. Ili wewe ngirwa bara yo no koiga ta Mkristiano. Nimezipigana vita vizuri, nimeweza kumalizia vizuri, na nimeiweka imani. Ni wangapi wameweka imani ambao walianzishwa nayo? Andu amwe itu wetekio ria twe naguo ti uria twahandirwo naguo ni aciari aitu. Andu monirio kanitha makiambiria church school. Andu monirio kanitha murango niguo uyu, no ni matiganeirie. Ngai ni mwega umuthi kuri mundu ukire kanitha nerigite miaka 33 mithiru wi guku. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Wega ni ati umuthi ni maraigua kiugo kiriku giki. No ni wega wicokere uri atiriri, have you really fought a good fight? Ni to tutigotura thi ino. Mwathani angicoka umuthi no korwo rimwe mangiuga ni nduite bara wega, ni ndengerete ihenya wega na ngarikia, na ni njigite witikio. Mwathani Jesu agocwo. Hata sisi viongozi wetu, hata sisi lazima tukumbuke baada ama kabla ya kuingia katika uongozi na aspirations zetu, there was God, there is still God, God will still be there. Praise the Lord. Tutikariganirwo ni Ngai uria watwitire, tutikariganirwo ni Mwathani ono tuhete kibali kiria atuhete, ona gwetekerekwo ni andu taya atikire nditagike niguka nigetha gitukenerere, no kibali kia Ngai, kwa sababu leadership is servanthood. We are doing it on behalf of God, and that is why we are able to relate well the church
and politics. Why? Wale watu ambao ninalisha ndio wale watu ambao mnaongoza. As much is expected of me, much is also expected of you. Now there is a reward for everything. Wira wothe urutagwo ni uri na mushara guku thi na kuria matu-ini. Mwathani Jesu agocwo. Ruge muturire ni karugendo. Mwathani Jesu agocwo. Njuri ucio muriganetie akinyitie gakuo namba cigana. Kuri mundu cungite twi guku amenye tugikira na tai egukorwo na karia twambiriirie. Mwathani Jesu agocwo. God is not interested with status. Ngai ndakwa interested muno na andu aria mambagiriria. God is interested with acio mathia na mbere na rugendo, ni tondu acio mena raikiri hudi ya kurikia. Kwambiriria gutire mundu tambiriirie. Guku andu aya othe me guku ti mundu tathire church school. Gutire mundu tathire Sunday school. Not yothe marumirire witikio cio. No wonder God is not interested with those who start. He is interested with those who start, continue with the journey towards the finishing line. Na gikono worire njira na Ngai ni kurehirio umuthi, ona umuthi no uhonoke na wambiririe. Tondu riri God first, in the beginning God. Bwana Yesu asifiwe. So lazima mpendwa, mshirika, Mkristo, viongozi na sisi wote hata wachungaji na wazee wa kanisa, lazima tukue ndani yetu there is the eternity mind. Tusione maisha tu ya haya. Tusione uongozi tulio nao ama safari ambayo tunatembea tukijua ya kwamba there is eternity. Na no wega kwiririkanagia turirikanagia andu mbinguni ni wapi? Ero cio muriganitie mbinguni ni mbali. Tuikaraga tondu ni kuraihu ri kabura tukinye ku mundu athie agithondeka muturire wake agithondeka uhusiano wake na Ngai ni tondu ni kuri kundu tuthiaga. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii safari hatutaenda kwa mwili na damu. Tutiguthie na hinya wa icoka citu, tuguthie tondu wa hinya wa Ngai. You must be humble, you must show humility. Lazima tuvumiliane, lazima tupendane. Wana Kipipirians ambao tuko hapa no ginya twendane, atongoria othe ni aitu. Those who are in authority, those who are aspiring with the humility, tukijua kwamba tuko katika safari, tupendane kama Wakristo, tupendane kama watu waliozaliwa katika area hii. Mwenye atapata apate, mwenye atakosa akose, lakini sisi zote tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Mwathani Jesu agocwo. Hallelujah. Mwathani Jesu agocwo. Mutungatiri okire gututhomera. No ri wira uria nie hetwo ni Ngai ni wa kumuririkania uhoro wa muo. Atetimaga twira uria bururi uguikara na ningamwira uhoro wa muoyo. Twamenya tuguikara tondu no nginya tumenya tuguikara na ningamwiraga ni kuri kundu guthiagwo, ni kuri muoyo-ini uthiagwo na ni kuri gwa Saitani guthiagwo. Na ni ndirikanagia andu a Ngai wa Saitani wiragwo murango ni mwarie ukiingira no ndungirigia wi mwarie. No nginya ukamirwo ugitonya. Kwa Saitani ndungitonya wi mugima. Munaingia, si tunaingia. Wataingia wakiwa wengi kwa upana, lakini kumalizia lazima wafinywe, waingie kama wamefinywa vizuri. Njia kuingia mbinguni nyembamba yara magadu magitonya. Jero cio muriganite kafayo yara magadu magitonya. Praise the Lord. So tumesema lazima tuonyeshe uvumilivu, lazima tuonyeshe upendo, lazima tuonyeshe heshima kama Wakristo, kwa sababu zote tuko katika safari. Maisha ni safari. Unaanza hapa, unaendelea mpaka tamati. Praise the Lord. Na kirage gututaithia andu a Ngai nigetha turekereria wega ona ta bururi, tondu gutire mundu tararira. Aria araihu ni mararira na aria akuhe ni mararira, ni tondu aria araihu ni mainamaga hanene nigetha methambe maguru. Mwathani Jesu agocwo. Acio makirira ona aria akuhe no mareka atia. Mwathani Jesu agocwo. No tugire Kenya ni bururi witu ithuothe. Bwana Yesu asifiwe. Tianda gitungati we. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu agocwo. Ona ni tuika tukeririkanagia nyimbo iria ciinagwo ni a muthuri wa kuria gathaidi tumwitaga atia Ishumaeli Ng'ang'a. Na tukaria horo wa mai niki ni maruru ira ithuothe ona ni mutungatirire ukigura cukari uria uguraga ona ni noguo ndireka atia
no ndirakwira atiri hoera thirikari irute wira irikie hindi yo ngimumenya uria muge. Mwathani Jesu agocwo. Musa werũ-inĩ gĩthima kĩamara, maĩ marũra makĩaga kũnyuĩka, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩra Musa, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Mwathani Jesu agocwo. Nĩ ndĩramenya kĩu nĩkĩo mũroria, na nĩkĩo andũ makirĩte ũguo moria ndungata ici rĩ, mũreta itungati-rĩ, marĩtwĩra atĩa? Maĩ maya marĩtiga kũrũra gwekwo atĩa? Nĩ tondũ marũrire o hĩndĩ ĩyo Ishumaeli ng'ang'ainaga-rĩ, yarĩ mĩaka ĩrĩa Kenyatta atongoragia. Ona rwĩmbo rũu nĩ rwekĩrĩtwo red tape, nĩ tondũ nĩ ruoneka ta rũrahũra kĩ? Ta rũrahũra thirikari. No maĩ no marũrire na makĩrora ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ona ĩngĩ no mararũĩte, ona rĩu no marũrũ, ona rĩu maĩ no marũrũ, kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ, kuma ciana nginya andũ agima, nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ? Musa erirwo atĩa nĩ Ngai? Ndũthiaga atĩa? Yes? Ndĩrenda mũndũ kwambĩrĩria rwĩmbo rũu gĩcigo kĩu. Oke mũtĩ maĩ magĩe cama, aikia mũtĩ maĩ makĩagĩra, tũthiĩ Musa hoya erirwo nĩ Ngai, aikie mũtĩ maĩ magĩe cama, aikia mũtĩ maĩ makĩagĩra, kĩrĩndĩ gĩothe. Ũguo no kũhoteke kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩa? Andũ mangĩmenya twĩ rũgendo-inĩ na tũrorie maitho maitũ kũrĩ Jesu, na watongoria itũ nao mamenye ũrĩa mabatie gwĩka. Mwena wa kanitha tuoe mũtĩ tũikie maĩ-inĩ, mwena wa ũteti nao moe maikie mũtĩ maĩ-inĩ, bũrũri no ũhone. Tondũ ona wa Israeli nĩ wekire atĩa? Nĩ wahonire. Yawezekana kuna upungufu wa chakula, ilipungukia hata wana Israeli, nake Ngai akĩmaikũrũkĩria kĩ? Akĩmaikũrũkĩria mana. Ithima cia maĩ marũra-rĩ, Ngai agĩathana maĩ makĩagĩra. Uguo no kuhoteke, kwa sababu sisi kama wachungaji kazi yenu ni kuwapa tumaini. Wĩra witũ ta ndungata cia Ngai nĩ kũmũhe kĩĩrĩgĩrĩro atĩ maĩ nĩ mekũgĩa kĩ? Nĩ mekũgĩa cama, na no tũrĩrũgama. Mwathani Jesu agocwo. Sijui ni Eric Wainaina alimba akasema hata simama nini ikitawala. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wachungaji tunawaambia simameni kwa maombi wa Kristo. Andũ a Ngai tũcoke kĩrĩma-inĩ tũhoe Ngai na tigĩa Kĩrĩnyaga. Kĩrĩma-inĩ nĩ kũhoya, kĩrĩma nĩ kwĩitũrũra. Tũcarie Ngai twĩka rũgendo-inĩ gaka wĩtĩkio. Mwathani Jesu agocwo. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra mbere ya Ngai mwene hinya. Mwenda maũndũ magĩre bũrũri witũ wa Kenya, to tũrarĩria bũrũri wothe harĩa warũma. Twenda bũrũri wagĩre, no nginya twambate kĩrĩma-inĩ tũhoe Ngai, no nginya twĩitũrũre mbere ya Ngai. Nĩ tondũ na tũngĩaria na twĩke maũndũ marĩa mangĩ na tũriganĩrwo atĩ nĩ Ngai ũheanaga hinya, no kũra tũkũra. Mwathani Jesu agocwo. Wenda maũndũ mega, ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Wenda maũndũ mega, ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Kĩrĩma-inĩ nĩkuo kũhoya, kĩrĩma-inĩ nĩ ũthiĩ wĩtheretie, kĩrĩma-inĩ nĩ kwĩitũrũra
mbere ya Ngai mwene hinya. Wakenya wenzangu, watumishi wenzangu, wana Kipipiri wote, watu wa Nyandarua, tukitaka kuona Mungu, tukitaka kuona nchi ambayo itasimama, lazima tukubali kurudi katika magoti. No nginya tucemania haria macemanio-inĩ ma njĩra, haria twathire tũgĩtagana, haria twathire tũkĩona njĩra ya cia twĩkaigĩre tũkĩrũmĩrĩra rĩeta rĩo, twĩtĩkĩre gũcokerera Ngai nĩgetha tũtuone ũthamaki ũrĩa Ngai atwĩtĩire. Mwathani Jesu agocwo. Na tweherie mĩthingi itũ ya dini iria tũtũraga, dini itũ, kanitha witũ. Mũthĩ tũgomanĩte kanitha wa Kristo, twambe tweherie ũthũ ũrĩa tũtũragia tũrĩ rũgendo-inĩ ithuothe. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũthomaga nĩ kĩmwe, kũrĩa tũthiaga nĩ kũmwe Kristiano. Ngoma nĩwe thũ itũ, thũ itũ nĩ ĩmwe, gũtirĩ thũ kanitha ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Twĩtĩkĩre ta Kristiano kũmenya tũrĩ rũgendo-inĩ ithuothe, tũthome kĩrĩkanĩro kĩmwe, gĩtaũrwo ũndũ ũmwe, tũcarie Ngai twĩ hamwe, twambate irĩma-inĩ tũhoe twĩ hamwe, na citũ tũtirathiĩ kũnene irio haha cia Nyandarua. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ĩro cio mũriganĩtie rũgendo nĩ tũrathiĩ. No mwĩre ti rũhũthũ. No nginya mũndũ akue mũtharaba wake. Lazima watu wakubali kubeba msalaba, kwa sababu huwezi kuitwa Mkristo ambaye huwezi kubali kubeba msalaba wako. Ndũngĩtĩkĩra gũconoka, atĩ ndũngĩtĩkĩra kumĩra tweta na crusade harĩa na gũkũ tũrĩ arathime. Tũrarĩ na crusade wiki igĩrĩ thiru, twarĩ na kĩgomano gũkũ, na rĩu mũthĩ ningĩ kwagĩa na kĩgomano kĩngĩ kĩa mwanya. Nĩ tondũ kũrĩ ũndũ Ngai ararĩria andũ a mĩharatĩ. Mwathani Jesu agocwo. Mnaweza kuiangalia politically, but kũrĩ mũgambo Ngai ararĩria andũ a mĩharatĩ. Kũrĩ mũgambo Ngai ararĩria andũ a Kipipiri. Kũrĩ ũndũ Ngai arenda kwaranĩria na ithuĩ. Nĩ kũrĩ rĩera Ngai arenda gũtũcenjeria. Nĩ kũrĩ gĩkeno Ngai arenda gũtũrehera thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, thĩinĩ wa constituency ĩno, thĩinĩ wa Nyandarua county. Nĩ tondũ nĩkĩo Ngai atũgomanĩtie ti rĩmwe ona ti merĩ. Na to gũkũ PCA nĩ gũkoretwo na igomano kũndũ andũ a Ngai maracemania makĩrĩrĩra Ngai. Mwathani Jesu agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nũ ũcio wĩharĩirie gũthiĩ rũgendo rũrũ, ena wĩtĩkio. Nũ ũcio ũrenda kuga nĩ ngwĩyaũra maũndũ marĩa maritũ marĩa magiragia ngoce Ngai. Nũ ũcio kũina-inĩ uge nĩ ngwĩyaũra niĩ, nĩ ngwĩyaũra, nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe ya ngoma, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Mwathani Jesu agocwo. Ona ndungata ya Ngai etagwo Jusufu rĩ, nĩgetha ahote gũikara ta Mũkristiano mũrũmu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akorire moko-inĩ ma mũka wa Potifa rĩ, nguo ĩrĩa arĩ nayo rĩ, nĩ kwĩyaũra yaũrire. Ĩro cio mũriganĩtie wĩyaũre. Athuri, arũme, nĩ twĩyaũ. Ũngĩingĩra handũ wone hahĩtana, tiga jacket. Senator witũ. Kũngĩgahĩtana tiga jacket ta Jusufu. Na Jusufu na magoti matiarĩ ũrata. Nĩ ũrarikana harĩ kagoti kangĩ agũrĩirwo nĩ ithe, gatũmire amenwo nĩ ariũ a nyina, na gagĩtarũrangwo nĩ tondũ rĩmwe tũgoti titwe, na kahĩtane agatige ũthi kũrĩa ũrathiĩ. Ona Daudi ageragia kũhumbwo makuo maritũ ma ũthigari, akoiga maya niĩ ndirabatara tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa aroka na ita kana na matharaita, no niĩ ndĩroka na Ngai. Ĩro cio mũriganĩtie Ngai nĩ akũigaine. Mwĩre nĩ ũkwĩyaũra. Mwathani Jesu agocwo. Tondũ waga kwĩyaũra nĩ gũkũritũha. Na nguo ya ũhiki ĩkĩ atĩa? Ithondekwo andũ a Ngai. Kwa hivyo tukumbuke tuko katika safari, na ni safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuachilie mavazi yote mazito. Lazima tuweke macho yetu tutazamie Bwana. Lazima tuangalie gori itu niki na niko tuthiaga. Both politically and in the Christian life, even in the family. We must keep watch. We must focus. Focus itu ikorwo ina irorereirie Mwathani. Nigetha athuri tuikaranie na atumia tote wikania na athuri, na aciari mahote guikarania na ciana, na ateti mahote guikarania. They can take a cup of tea together, but politically they are different. Praise the Lord. Tondu uguo niguo turahoya ati ona ateti itu, they can share a table together, they can laugh together, but politically they are different, because political difference is not enmity. Mwathani Jesu agocwo. No rimwe na rimwe nĩthie kahana tarĩ ũthũ wake, a permanent enmity. Let us pray that God is going to help us to know that we all belong to God, irrespective of our political affiliation,
irrespective of the church that we go, irrespective of the family that you are in, we all belong to one supreme God. Praise the Lord. And we are all in the journey. Hĩndĩ ũreciria we niwe ũhotete mũno, na we no gakinyo thamaki-inĩ mbere, ugakora arĩa angĩ nĩ makinyire. Mwathani Jesu agocwo. Na ihoya rĩakwa nĩ Ngai atũhe thayũ na atũhe gĩkeno. Even as we approach the electioneering, tondũ nĩ kũtũrete mĩaka ĩno ĩroka. Ngai atũhe thayũ na atũhe wendo ta ũyũ rĩu ura prevail na ũronekana haha. And even as we go out today, because we are going to go out in a few minutes time, keep peace. Tell your neighbor, keep peace. Love your neighbor. Mwire, even love your enemy. Twathiĩ tũthikanĩrĩrie hwaĩ-inĩ wakinya andũ mainũke kũ? Mainũke kwao. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.